Kiria DJ, Kiria DJ. Ado itu. Ohara wanyu. Oya gua kwa gua tatiri yodo. Shokia duda gua rehare moe. Narege. Nareaga tato. Kabisa, jetawa muigai wajoroge. Nanie de dugata yanyu. De goba yanyu. Nanie ginyagi amateta manyu. Kurea togoria na kurea gaito nede moho ya gira. Nane moge nagi ya muno todo wako nyeda na kwa danye boshito. Todo koroa mamoti siyo e. Digere vata na siyo. Ige yaga samatone mo siyo e. Nikyo juga ane siito neguwa. Goi na dena la nyige. Jitereria maguta motwe. Mami toti kaiga nana. No odo na ihinda rĩaguo odo na kĩ andũ marauga ngoja DJ bana ndagĩka ithano tu na ndigũkĩria andũ marauga tũine mũtu nĩguo tondũ nĩkĩ mũtu wĩkĩte nĩkĩ mũtu wĩkĩte okuga mũtu wĩna goro rĩ mũndũ nĩ ahĩtia no ngangĩhĩtĩtie niĩ ngwenda atĩrĩrĩ kwĩna gĩthurano kĩroka mweri wena tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ tũgathurana na tũtigwo tũhana ũguo tũhana ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ĩyo nĩ mbũri ĩyo nĩ nũgũ githĩ ti mũndũ ta mwĩre atĩrĩrĩ wee tũgatigwo nawe mathurwo nĩ tondũ woguo-rĩ tũcarie thayũ tũige thayũ atongoria moka haha-rĩ matwĩre ũhoro wa thayũ tondũ ithuĩ tũgũcaria thayũ no mũndũ wa gũtũhinyĩrĩria akagiria mũgate ũkinye metha igũrũ tũtikamũthura githĩ tiguo tondũ nĩ ũru kũiga mbucĩrĩ ũkera hitie thimage nyama nyaguo ĩcokagia cĩnji na ngui yohagĩra mũgũri tũkũhoya ngai wa thayũ tũkũhoya ngai wa thayũ ahutie ngoro cia atongoria matige gũkorwo marĩ akoroku makorwo marĩ ahũtu tondũ mũndũ mũhũtu nĩ ahũnaga no mũndũ mũkoroku ndaiganagia nĩguo nyũmba itũ rĩu ngai amũrathime ĩro nĩ kĩambu nĩ gwitũ nĩkuo twaciarĩirwo thĩna ũrĩa mũnene wĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ atĩ karangu aciaragwo nĩ mũthĩni athiĩ ũrĩrĩ agaciara mũthĩni akarera mũthĩni mũthĩni ũcio akamũciara na agakua arĩ o mũthĩni hau nĩho tũgũcenjia tondũ gũtirĩ mũndũ warĩ matana ti gũcera atumia othe marĩ gũciara githĩ tiguo rĩu no nginya indo icenjanie moko kahora na thayũ nĩguo na mweri kenda wenana wakinya karima nĩ gathimĩtwo anake marabatara mahu na ngima makaharũkie twarũkie mwĩrĩ ũhoro ũcio thire nĩ mũgeka ũguo nyuma na ngaithi cianyu ngũtũmĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo William Kabogo nĩ mwaciamũkĩra nĩ mwaciamũkĩra nyuma na ingĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũthuri mũrata ngoja nyuma na ngethi ingĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Moses Kuria nĩ mwaciamũkĩra ũguo nĩ wega kũu nĩkuo gũcaria thayũ gũtirĩ mwana na rĩana nĩguo ndĩna ingĩ cia goro mũno ndũmĩtwo nĩ mũthuri wa bata wĩtagwo William Samoei Ruto nĩ mũmendete nyoria na moko nĩ mũmendete kabisa tũhe rwĩmbo rĩu na ngai agocwo tũine